Arutwo na arugamĩrĩri a thukuru nene ya thekondarĩ wa Nanyuki mena ũndũ mwerũ wa gũkenera thutha wa mũbango mwerũ kũrugũrio thukuru-inĩ ũcio. Mũbango ũyũ ũrĩa nĩ wa kwambĩrĩria ũrĩmi ũtanyĩtwo gũtigĩrĩra mahũthĩro ma kũgũra irio nĩ macoka thĩ, ũndũ ũmwe na gũkorwo ũkĩnyitanĩra na arutwo arĩa maumĩte mĩciĩ ĩtehotete. Kũringana na mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ Oliver Munishi, megũkorwo makĩhũthĩra mũgũnda wa ĩka 50 ũrĩmi-inĩ ũyũ. But we are realizing because of the rising cost of foodstuffs and generally running of the school, then we need to exploit our farm activities. Nake mwarimũ ũrĩa ũrũgamĩrĩire mũbango ũyũ wa ũrĩmi thukuru-inĩ ũcio Zipora Mumbe nĩaugĩte megũkorwo makĩrĩma mĩthemba ya irio itiganĩte ĩrĩa kaingĩ mahũthagĩra thukuru-inĩ ũcio. We have more cabbages and then we have grass which we make hay for further feed security for livestock. Yeah, and then we have some onions. Nĩongereire kuga thukuru ũyũ nĩ ũkoretwo na mahũthĩro ma igũrũ harĩ ũrugi wa irio, kuona ũrĩmi nĩ ũkũhũthĩra mbeca nini na ũhonokeria thukuru ũyũ mũigana wa mirioni 2. Kwa ihinda rĩrĩ thukuru ũyũ wĩna mũigana wa arutwo 1,000 na kwoguo mũbango ũyũ mwerũ nĩ ũkũhũthia budget nene ĩrĩa makoretwo nayo. In 2 years, depending on the new technical subjects we are offering, we may even go to a higher population, which requires that we have more volumes of vegetables, and we hope to have food security to sustain ourselves. No na kũrĩ ũguo mũrutani mũnene nĩaugĩte nĩ kũrĩ na kĩhĩnga kĩa ũrĩa mekũhota kuona mbeca cia kũgacĩrithia mũbango ũcio. We hope with time the produce from the farms will be able to generate enough income that can help us raise money not only to help the school run, but also even to create bursaries for students that are coming from families that are disadvantaged. Oho nĩ makoretwo makĩaranĩria na gĩkundi kĩmwe kĩa British Army Training gũkũ bũrũri-inĩ kĩmateithĩrĩria kwenja irima rĩa maĩ o na ũndũ ũmwe na ministry ya ũrĩmi gũteithĩrĩria mũbango-inĩ ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Elena wa Gacomo.